Kũrũmĩrĩra iganda nyingĩ iria ikoretwo hakuhĩ na iria rĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, gĩko kĩingĩ gĩkoretwo gĩkĩonererio iria-inĩ ũndũ ũmwe na njũĩ iria citagĩrĩra maĩ macio iria-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati na ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria gũthũkanga kwa marĩa matũrigicĩirie. Ndeto ĩno ĩhithũrĩtio nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩramataga iria rĩa Nakuru, makiuga nĩ harĩ bata ene kĩganda mwena ũyũ kũgĩa na kĩharĩro na gwetha njĩra njega cia gũte gĩko ithenya-inĩ rĩa kuonereria njũĩ-inĩ kũrĩa gũikaraga nyamũ irĩ muoyo. These are timber factories, milk processing plants, food processing plants, specifically potatoes, and these industries and factories are really using so many types of chemicals to process their products before the end product is produced, and you find that it is most likely that some of these chemicals might find their way into the river. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra macini cia gũthũrima ũtheru wa maĩ kuma kũrĩ gĩkundi kĩa wendi mwega gĩa Tesco, aramati aya maugĩte nĩ marĩhotaga gũkũrana nĩ gĩko kĩrĩkũ kĩrĩ maĩ-inĩ na oho makahota gũkinyũkia makinya marĩa mabatiĩ. That will be given to members of the Tolof Water Resource Users Associations in this basin so that they can drive what is called citizen science of monitoring water resources. Thengia na maria na njũĩ kũgũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ, mũikarĩri gĩtĩ iria-inĩ rĩrĩ Enoch Kiminta augĩte iganda kuonereria gĩko hamwe na cuma nĩ ũgwati kũrĩ mĩtũrĩre ya andũ, kuona no icũngĩrĩrie mĩrimũ ĩtiganĩte. You'll expect that there'll be commensurate increased level of pollution. That was a wake-up call. It actually forced these growers to begin to engage with the authority so that they have a water allocation plan, which is the only existing water allocation plan in Kenya, to the best of my knowledge. I could be wrong. Hamwe noguo mũigana wa maĩ iria-inĩ rĩrĩ ũthiĩte na mbere na gũikũrũka kumana na ũnyihu wa mbura gũkũ bũrũri-inĩ. The Lake Naivasha basin, as we all know, that is a water scarce basin, and this year we have not had sufficient rains as we have had in the previous 3 years. Therefore, our rivers are relatively very low, and it is really also impacting on the lake levels, which really rised sometimes last year but one. But because of inadequate rains this year, most of our rivers that feeds the main river Malewa, levels have really gone down. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.